na Fred K haha agereire maundu maritu muno na nikyo ngwiraga tiga kwiraga kana ukona tare we uragerera maundu maingi nginya ukarumaga Ngai kuri andu magereire maundu ona ko mari agutirikana kuruma Ngai magiathirire o hindi yo nikyo twina Fred K. Hi. Hello. Salama sana. Fine, thank you. At last they go kwa Kamema TV. I'm telling you. Oh my God. One time. No mugatoka semani. Oh. Here I am. Twacokerie Ngai ngatho. Kwanyu kuhana atia? Waitu niko wega. Kundu gwitwo Kikuyu. Handu hetwo Gitaru. That's where we are. Uguo niguo winaga ni thauti yaku kana ni andu no andu mathiaga uguo magatukania toinere yo hani. Oh good. Hari modern the latest one ritogo muhaturi tone kuri na ni ruo ruru ndirunyitete haha nyitete hau tone kuri Ngai uhaturaga tugutura handu hamwe wangeci. Amen. There is always a one day that is called one day muhaturi we na gukukihe backup fio kanyu mai mogenagia mawe kanyu mai ni ndo backup majero ni guthie wira atutondaga wana go push ni ndira go push ikira backup ni muki ni gukatukite. Good, here we are. When we uhotaga mothe waikarete gitine kao nene neo hatoraga ariame hatekaine oi neke odanyi hiagwa mbaraye. Hallelujah. Iyo ne thauti ni ndona atiriri hatire bata wa no kuri andu makekora jehanamu ni mehia matoi ande jero njuge ndikioreka guku wainaga wathukirie rwimbo yani wathi kwa ngoma ndo wathukirie rwimbo iyo ne thauti ya koina no indi ni tukenaga muno ni undu waku na ni ugereire maundu maritu muno we mwana wao we mwana wao waithe na nyina wao ndi mwana waithe wa nyina na ithe wa Kamanga mari kundu gitagwo na nyuki handu etagwo Gatheri county ya igwitwo Laikipia county na ni ndigathaga na ngetea ndi mundu wa kurera Laikipia county. Wow, kuko ko mutatsele kuri oguo ri kundu kwega muno ni mundu ugire ati you cannot choose where to be born. True. Ni mwanzo tunyira nyauru no hatikirira. By the way, Nanyuki, I mean, Laikipia is one of the greatest country. Uhoro wa tourism and all that. Wewe, no nginya mwihurire kweganyithia nako. Ugiciarwo. Ngiciarwo kundu gitagwo thibitari ya kuria Tumutumu. No dia aciari akwa matiamenyaga kiria ngatwika. Niguo. Only God knew. Uririkanaga kiriria Fred K mukirerwo. Ni kiuririkanaga. Mwarerirwo kuri andu uci ni njuga kuri kundu ndona akihingo ngamaka. Ngarigo karikimeka akihingo-ini kiu. Aki, I'm so humbled having a show with you. Ni Jesu ni gwikaga. Tuciarirwo turi eri, my brother and I. My brother is a lawyer, by the way. Nierega gwikarira giti giki jirega gwikarira haha oguo. Now he's in the bar as a lawyer. Wow. So he's my last born. Our last one, that is udemwetaga jugaga I have to no makadea maguta make. Niguo kabisa. Wakiri Samuel Kahutho hari ori. Mere matotisha tumatare igoti. Hutia. Leo twagicerio turi eri. Na I encountered that I'm an artist dabire gucora de kijana in class 5. Na my dad is a teacher. He's a lecturer. My mom is a business lady. Wow. Tiate ni utonga witu kana ke. No reke njuge atiriri. My dad ni atwerire ta ciana cia thini. He brought up in a way that he could dagituheire kiria turenda ati pap. Nigetha muigue ati muiganire. No muhaka, you have to work for it. Yes. Na njiraga Ngai ni wega muno ni tondu wa ciaria aitu. Because today like njuge kuri ciana nyingi muno ciari cia tonga, but today
they're nowhere. There's nowhere. No nĩ ndĩaga aciari akwa mũno. Rĩu rĩ wokire Nairobi kwa ũkai. Ndeke ngwĩre Ngai. Ĩno mĩ ndekire kĩgeranio gĩa class gĩa form 4 ngĩgwa kũrĩa Ruthagati Boys. I failed. When I failed nikakuja Nairobi kukamukutao tone twagire kũiguithania na aciari akwa to manjira gathi gacokere na ndira gucokera no ni nderera guthie I want to go now tao kama kila mwingine no wagimara ni ngire mogima ndoka tao guku ngithie udethaga School of Art ashega cukuru kare na haria Ngong Road getagwo Creative Arts wewe ngithie ngiorereria ku ngimenya haria kare kare hakuwe na uchumi haria uguo Ngong Road muno in fact my dad used to chapa me nidu wa gucora wacoraga miga tondu kuria no miga igikoro ni no igo ni mwarimu na ndathie gucora ndarikia kire ndarikia ngambia gucora buku-ini ya mathabu no nakiona ndahoiga buku ya mathabu ngambia gucora tukatuna ha thutha niguo akangora ngicora tukatun akahura na rura riu mwena uyu ungi akahura uguo I remember very well ni ndirikanaga hari mwarimu ndacorire ndi high school okay like gobe gucoke thutha hanini form 2 ni ndahonoka ngiambia riu gucora maundu ngekira black haria notice board-ini no within 2 hours tukarutwo ni other students wacoraga Jesu ndacora tukatun funny twakuingirira yani tunakatakata watu shule udakona character winako gagucora kuiga haria ni mchongwano riu I grew that way so I failed because I nilieka more effort gucora gukwira githomo ugiuka Nairobi ugithie cukuru na ni wagoire hindi yo Nairobi ukire kwao ndoka Nairobi ndokire kwa riri kuna my cousin etagwo Waronyora Mose autawira Nakumatt ona gatari kwa manager ni kacia ni wajerofu riu reke ngwira kwanja ndathia gwake wira-ini riu kuri cio-ofini uguo ngagakira kiro uguo ngame this my cousin akiwa this my cousin akirikire cukuru no akiona riu no baikaraga handu etagwo anye na haria uguo kanungaga etukagire yo magamenya andu kauge horo wa mathina mau riu ri ukiingira art ndaingira art school ngigira mieri iganona ngicoka ngiuga no I need to go back to high school the campus gathome nigetha hane ta andu aria wewe can you imagine I went back to high school na tiguru ndiacokire te form 4 ndathire form 3 what oh my god ugucoka kwira aciari aku ni ukwenda riu guthie cukuru yes no magikena muno ndiacokire cukuru ya ndathie cukuru ingi cukuru ya ndathire ndakorire my brother tondu cukuru ya yari the same it was we used to share the high school together with the primary etagwo Nyeri Senior School on your way to Nanyuki before fike na Rumoru riu ndacoka ndakorire my cousin sorry my brother riu uyu wakiri ari class 6 haugo ndukambia gutara miaka ya tafadhali reke ndige gutara riu uhoro ucio no wathumburire muno hakiri na ngithumbuka muno riu ona turacemanagia na mwarimu wakwa wa high school kuria kundu gitagwo PCA Murang'a on Sunday ndirarire maithori because ndiracokire meciria makwa na thutha maundu ma mothe ndagereire ndacora ona ndathire kuno ndambire gucora I didn't pass that ndiagerire grade muno nyingi muno no ndongerera na kanini no ndongerera ngiuka kundu gwitagwo Buruburu Institute of Fine Arts riu ngithi kuu cukuru ngiambia riu guthomera horo wa gucora no my dad endaga thikacora ngeke accounts ni undu wa mabesa maya riu mabururi uyu utoka bururi anga budget 2022 tondu mundu akikora kero ndendo hana ta mwana wa ng'anya riu ndathi ku ngithoma the last time I was for 3 years the last paper I was doing my last paper ngiambia kwandika nyimbo
ndarikia wira wa gutho my last paper fine ngiona wira na andu metagwo Oxford akwandika mafuku in fact niko ndathire internship ngithi gucora tu cartoon riu ndathi gucora tu cartoon kawina korenda kunjora ndeke ngwire ni karamu udambie gucora tu cartoon ngiona wira kuo na ndukagerie kunjora tari cartoon hau oni ukuma wacora cartoon ndacora tu cartoon ngirihwo mbeca gicoka ngiona wira ngithi Tanzania haya ngithi Maju Tanzania ya ino ya Tanzania Tanganyika uguthi kuyu ndathi ku ngiandikwo ni andu metagwo riri Abantu Publishers ndarihirwo mbeca almost 30,000 so these are kind of a cartoon I do. These are kind of a cartoon I do. Kau agicoro riu ucio ni beja. Ucio ni beja indo cemania nake. Tiga horo ucio. Asa, ucio ni beja. Riu icio ni cartoon kare. Riu thikiririe reke tume hau. Contract yako igithira. But the first thing I bought is a phone. Samsung D500. I always remember that. Some thimu ile ya go slide. Yeah, na to button ha wa slide go guo. Yeah. Riu niwe wari ku. Wari aku gutuika miguna miguna hingiririo airport. Hingiririo riu gicoka. Gicoka riu back to the country. No ngioka na guku guo hari makanga mahenirie ku guo ati bathi yakwa ya bukite ya gucoka na guku ni thire koguo njoenga ndihengi. Ndacokia kuriha bathi ingi ngiuka ude bathi ni ugicoka ngirwo bathi ria ngurihite stage ngiuma horocio ngireo mbeca almost 5,000 nikaime gugutunya mbeca cia kuu mau ni mang'otore ngioka guku ndi bathi ni ngiambia ku record nyimbo ciakwa uhutie ringi unyambararie niguo ndurewe ndaikara ndi thimu-ini riu ndacoka guku ngikora mutungatiri wakwa nyerete muno etagwo Henry G Kaira ari wa kura PCA Umoja watu wa Umoja I salute you PCA with ngikara nake ngimira ndina nyimbo ndenda gwika no kindly no nyende muno undithirie handi ngota ku record akijira organize for a cup of tea andu moke makurehere mbeca that is what I exactly did within 1 month ndaina harambe andu a PCA Umoja magioka andu akuria PCA na nyuki kundu gwitwa PCA Mwereri Church magioka na aratako within few minutes I had money almost 150 ngihurira aratako wanyerete muno gitwo mutungatiri wetwo Esther Muthoni kuria US ngihurira murata wakwa wetwo Eric Munene na Erastus Wajau the late may his soul continue resting in peace ngimera kindly digital guoko mundu arekore guthi kurekoda nyimbo ciakwa within 1 week ndaina album yako etagwo na kungoja rwimbo rwa mbere oh my na kungoja tondu wa gweterera ndukiine kama vile wana wa Israeli walitamani kuwa nawe nongekera adribs hivyo ndivyo mimi ninatamani hallelujah girecord rwimbo rwa mbere ngioka Kameme gikwa mundu utagwo Jeff Jeff Njoroge. Let me tell you Kameme umenishika mkono sana. Ndathi yaro ndicuna ndiari hagu. Tukauma guku tukathi na Ikuru. Tukauma na Ikuru ndiari hagu. Hagikinya hando, let me tell you. Maundu mothe waneka ti matuhu. Gituika negweka launch. Can you imagine? Ndarihirwo airtime for 1 week presenter mention. Classifieds by Kameme. Wow. I had a big event at St. Andrews. Niguo. Muthunduri tuambe tuthie bureki tucokererie.
Good. Muthunduri ndiakiruta ro riu tondu ni kuri Ngai uthunduraga othe mari hatikaini. Niguo. Just another day. Ni hikanitie. When I married, we lost our firstborn. Nĩ tũgũka kwarĩrĩria ũhoro ũcio na nĩguo ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũgereire maũndũ moritũ mũno na nĩmo maranyitithania gĩkuũ kĩa Jesũ na kũriũka gwake tondũ kũrĩ andũ momagĩrĩria ona thengia na matirĩ matĩganĩria wĩtĩkio na kũrora Jesũ. Muthunduri tũthi break. Aha, rwĩmbo rũrũ rũthiaga atĩa? Kangũinĩre rwakwa. Tiga. Muthunduri. Muthunduri rũthiaga atĩrĩrĩ. Hallelujah, hallelujah. Wajeraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwĩhokete Ngai.